Gĩcunjĩ kĩa rũrĩrĩ. Ngatho cia mwanya mũno makĩria kĩroko kĩa ũmũthĩ. No tũragĩthiĩ na mbere na tabarĩra ya Rĩkiuma Ngo-inĩ. Rĩu tũkĩingĩra thĩinĩ wa ikereka ritũ rĩa gatatũ na rĩa mũthia, na mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ nginya kũrĩa Gĩthũrai gĩa 44. Nĩkuo tũgũkorwo tũkĩrung'a Gĩthũrai gĩa 44, tũkĩmenye hihi maũndũ ũrĩa magĩikarĩte mwena ũcio, kĩhĩtahĩtano gĩgĩkinyĩte ha nginya ihinda rĩrĩ. Tũkĩrĩ na mũthuri ti Joseph Doga, ũrĩa ũrakĩnyotera gĩturwa kĩa MCA mwena ũcio wa Gĩthũrai gĩa 45, tũkĩmenye marĩa gĩbangĩire gwĩkĩra mũingĩ wa Gĩthũrai gĩa 44 wona aiyũkia matamu ma ũtongoria thĩinĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 kĩrĩa gĩgatabanio mweri wa 8 tarĩki 9. Angĩkorwo wĩna kĩũria gĩothe kĩgĩmainie na ũtongoria wa Gĩthũrai gĩa 44, namba itũ nĩ 0 7 1 9 7 6 7 7 6 7. Kũrĩa gwa Facebook kũrĩa tũkĩrĩ live nĩ Wega TV KE, naguo mũtambo-inĩ witũ wa Twitter nĩ @WegaTV, na kĩũria gĩaku nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩamũkĩra na gĩgĩkorwo gĩgĩcokio nĩ mũtongoria ũrĩa tũkĩrĩ nake thĩinĩ wa studio citũ mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana. Ĩĩ, ũhoro wa rũcinĩ? Ah, nĩ mwega mũno, Mr. Kamau. Karibu sana. Gũkũ nĩkuo kwa Wega TV. Okay. Ĩĩ. Ah, nĩ ndakena nĩ gũkinya kwa Wega TV. Karibu sana. Ĩĩ, na ndakena nĩ ũndũ wa kũnyamũkĩra. Ĩĩ. Wĩigue wĩ mũciĩ. Na karibu sana. Gabura noko gatũringa kĩroko. Ĩĩ, noko gatũringa kĩroko. Ĩĩ. Ĩĩ, ona nyuma hakuhĩ kuona ta itegũkinya, no nĩ ndagĩkena nĩ gũkinya ithaa rĩrĩa tũreranĩte. Nĩguo. Ĩĩ. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria. Ĩĩ. Tũkwambĩrĩria na ngeithi tondũ kĩigua cia mbũri nĩ hĩa. Ĩĩ. Nawe ũkĩrore kamera ĩrĩa namba 2 Ĩĩ. na ũgĩkorwo ũkĩgeithia mũikari wa kũrĩa Gĩthũrai gĩa 44 Ĩĩ. na mũkenya othe harĩa akĩrĩ. Ĩĩ. Ah, reke njoe kamweke gaka ngeithie eroreri a Wega TV harĩa hothe marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. No njoke njoe kamweke gaka kũgeithia andũ a Gĩthũrai, andũ a Gĩthũrai kĩa 44, kũrĩa ndĩrahoya, ndĩramahoya ũtungata wa gũtuĩka MCA wao, ndĩmere nĩ ndĩmendete, na ndĩmere magĩe na mũthenya mwega, na ndĩmere matigathiore mĩtambo, mathikĩrĩrie Wega TV, nĩgetha maigue mĩbango ĩrĩa ndĩnayo mĩega ya kũmekĩra mangĩhe ũigĩrĩrĩku ũcio wa gũtuĩka MCA wao. Nĩ wega. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria. Na tũkwambĩrĩria na rĩrĩ, Gĩthũrai gĩa 44 na Gĩthũrai gĩa 45 nĩ itukanagia andũ mũno makĩria. Andũ angĩ makarigagwo atĩrĩrĩ, Gĩthũrai 44 ĩ Nairobi ĩ kana ĩ Kiambu, Gĩthũrai 45 ĩ Kiambu ĩ kana ĩ nakũ. Tamba ũtwĩre rĩrĩ, Gĩthũrai 44 ĩ Nairobi kana ĩ Kiambu, ũcoke ũtũcorere mapu njega ya Gĩthũrai, atĩ ũngĩrĩra mũndũ Gĩthũrai amenye itũra rĩna rĩ Gĩthũrai gĩa 44. O nyambe njuge Gĩthũrai kĩa 44 kĩ Nairobi, na Gĩthũrai kĩa 45 gĩkoragwo Kiambu. Ũguo niĩ ndĩrarũgama mwena wa 44, Gĩthũrai kĩa 44, ũguo ndĩ Nairobi. Njoke njuge mũndũ ũngĩenda kũmenya Gĩthũrai ũrĩa ĩhana wega ĩ, Gĩthũrai ũkiuma na gũkũ Nairobi ĩ, yambĩrĩirie harĩa wa Zimmerman, wakinya Zimmerman he handũ hetagwo Tanas. Tanas ũikũrũke nginya Super Highway, ũikũrũkĩte na rũĩ rwa Tanas, ũikũrũke nginya barabara ya Super Highway, ndũgakĩre mwena ũrĩa tondũ wakĩra Super Highway ũgũthiĩ mwena wa Kiambu. Ũcoke ũthiĩ noguo Super Highway ĩthiĩte nginya harĩa harĩ rũĩ rũngĩ ũgĩthiĩ gũkinya Kahawa Barracks. Ũtanakinya Kahawa Barracks nĩ hakoragwo hena rũĩ rũngĩ, rũĩ rũu naruo wambate naruo nginya mwena ũyũ ũngĩ wa rũgongo ũnyitane na Kamĩtĩ. Icigo iria Gĩthũrai kĩa 44 ikoragwo kwĩ Rũriĩ, ta rĩu niĩ njikaraga mwena wa Rũriĩ, kũrĩ soko ya mawe, kũrĩ Sonic, area ya Sonic, kũrĩ 44, mwena wa 44, ũguo icio nĩcio icigo iria ikoragwo ciũĩkaine mũno thĩinĩ wa itũra rĩa Gĩthũrai. Ĩĩ. Nĩ hega mũno makĩria. Rĩu mũndũ ena mbica ĩyo rĩ, nĩ wega nĩgetha akĩũria kĩũria akamenya niĩ ndĩ Sonic ndĩ Gĩthũrai gĩa 44. Wakorwo wĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa bypass ũgagĩciragia ũrĩ o 44. Nĩ wega mũno makĩria tũthereirie ũguo. Twambĩrĩrie rĩrĩ, mũtongoria Joseph Donga, kwarĩ na ciama nyingĩ, we ũgĩthura kũrũgama na independent kana tigiti wa mũndũ kĩũmbe. Gĩtũmi nĩ kĩĩ? Ah, kĩrĩa gĩatũmire thure mũndũ kĩũmbe ĩ nĩ ũndũ wa kuona ciaca citũ ũrĩa ihana. Ngĩona mbere nĩ ndecirĩtie kũrũgama na kĩama, no ngĩcoka ngĩona atĩrĩrĩ, ndige kũrũgama na kĩama, na gĩtũmi kĩarĩ gĩkĩ. Wa mbere ngĩona ciaca cia bũrũri ũyũ nĩ iratukania andũ, na kwĩna mĩahũ ĩrĩ. Kwĩna mwahũ ũreĩta Azimio na kwĩna mwahũ ũreĩta Kenya Kwanza. Rĩu ngĩona atĩrĩrĩ, niĩ tondũ ndĩ mũndũ wendete kũiguithania andũ na kũrehe ũrũmwe, na nĩ nyendete ũrĩa tũngĩikara tũrĩ Kenya ĩmwe, ĩ andũ tũreĩta Kenya ĩmwe na twendanĩte twĩ bũrũri ũmwe ĩ, ngĩona handũ ha kũingĩra mĩahũ ĩno ĩ, na mĩahũ ĩno yerĩ, yani kũingĩra ũmwe wa mĩahũ ĩno ĩ, na mĩahũ ĩno ĩrona nĩ kũgayania ĩragayania bũrũri tondũ kaba ndũgame ndĩ mũndũ kĩũmbe, nĩgetha ona Ngai angĩndeithia andũ a Gĩthũrai mahe ũtungata ũcio ĩ, ngahota gũtũmĩra kamweke kau gũcokanĩrĩria andũ tondũ thutha wa ithurano rĩngĩ mĩahũ ĩno no ĩrehe siasa rĩngĩ itaramenyekana, no niĩ ndĩ mũndũ kĩũmbe ĩ, no hote andũ acio kwaranĩria nao ona andũ a Gĩthũrai kũmacokanĩrĩria tondũ wendi mũnene wakwa nĩ kuona bũrũri ũyũ tũkĩnyitana tũtuĩke kĩndũ kĩmwe tũtige kũgayũkana nĩ ũndũ wa mĩthingi ya gĩsiasa. Ũguo nĩkĩo gĩatũmire thure kũrũgama independent nĩ tondũ nĩ nyendete kũiguithania andũ na kũmatongoria me kĩndũ kĩmwe. Koguo ũhoro ũyũ andũ makoragwo makiuga atĩ mũndũ aingĩra independent tondũ nĩ aretigĩra gũkorwo akĩrĩ thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo polls iria cigĩkorwo cigĩkwo mbere ya gĩthurano kĩnene kana nĩcio kĩndũ gĩgwĩtwo ithurano cia wamũrani. Nĩ ũhoro wa ma? Ũcio ti ũhoro wa ma. Ti ũhoro wa ma tondũ wĩ mũndũ ũĩkaine nĩ andũ na mũndũ ũrendwo nĩ andũ ĩ, ndũngĩkorwo ũgĩtigĩra ona kũingĩra kĩama kĩrĩa ũrenda kũingĩra. No rĩngĩ mũndũ nake nĩ aroraga akarora atĩrĩrĩ, wendi ũkarora nĩkĩ gĩtũmi gĩkĩ kĩratũma wende ũtungata ũyũ ĩ, nĩkĩ gĩtũmi? Wa mbere bũrũri ũtarĩ na ũrũmwe kana andũ matarĩ kĩndũ kĩmwe ĩ, mũtingĩhota gũthiĩ na mbere. Ũguo ĩ, mũndũ nĩ aroraga akarora atĩrĩrĩ, handũ haha kũringana na ũrĩa ndĩrona hagĩthiĩ ĩ, onokorwo nĩndendaga kũrũgama na Jubilee ĩ, for example tondũ nĩ tuge kĩambĩrĩria-inĩ nĩ ndaugĩte no ndũgame na kĩama kĩa Jubilee ĩ, na ngĩcoka ngĩona kĩama kĩu kĩa Jubilee gĩtirĩ na ũigĩrĩrĩku ĩ, na ngĩona siasa iria irathiĩ na mbere no siasa ingĩrehe rũmena ĩ, na kwaga kũnyitithania andũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ngĩona nĩ wega tondũ kĩama kĩa Jubilee kĩu nĩ kĩa wagĩrĩrĩku na gĩatuĩka nĩ gĩatuĩka ona tigiti iria kĩraheana kĩraheana direct kĩraheana direct kĩrenda kũhe andũ direct handũ andũ macemanie kĩwanja-inĩ andũ meyamũrĩre mũndũ ũrĩa marenda ĩ. Ngĩona ũndũ ũcio wakinya hau ona kaba gwĩciria ũndũ ũngĩ, wĩcirie ũrĩa ũngĩrũgama wĩ mũndũ kĩũmbe. Ũguo nĩ ndarĩ na mũbango wa ciama, no ngĩona siasa ciao ũrĩa maratwarithia siasa ciao ĩ, ti siasa ironeka ciagĩrĩire. Na ũrĩa tugaga democracy nĩ andũ kwĩyaria na magathikĩrĩrio na makeyugĩra matua mao ũrĩa marenda gwĩka. Ũguo niĩ ngĩona kaba ndũgamĩte ndĩ independent. Ũguo ti guoya, ĩ ti guoya ndarĩ naguo wa kuga ngũrũgama ndĩ independent. Ndarũgamire njũĩ atĩ ona ndĩ independent andũ nĩ manyendete a Gĩthũrai na no mekũrũgama na niĩ tondũ policy ciakwa nĩ maiguaga makĩenda gwĩka ũrĩa gũcinyita, nĩ macinyitĩte mbaru. Na ndaiguaga gwĩta Jubilee, no waingĩrĩte Jubilee kana ndwakorirwo waingĩra Jubilee? Ĩĩ, ndakoretwo ndĩna mũbango ũcio ndũgamĩte ĩ na ngauga nĩ ngũingĩra Jubilee. Na ngarũgama ũguo wagweta nĩ ndakoretwo ndangathĩte ĩ nĩ ngũrũgama na kĩama kĩa Jubilee. No hĩndĩ ĩrĩa ndonire rĩu ũguo ndakwĩra siasa icio magĩthura mũndũ ũngĩ rĩu. Ĩĩ, makĩambĩrĩria ngĩona matirĩ na ũigĩrĩrĩku ĩ. Na ngĩona matirenda mũingĩ wĩyamũrĩre, ĩ mũingĩ wĩyamũrĩre mũndũ ũrĩa marenda arũgame Gĩthũrai ĩ. Ndecũrania ũguo ĩ, na andũ arĩa nao arũmĩrĩri akwa nao mona ũrĩa kũrathiĩ ĩ, arũmĩrĩri akwa nao makĩnjĩra atĩrĩrĩ, we Mutua tondũ nĩ tũĩ wendaga gũcokanĩrĩria andũ ĩ, na kĩama gĩkĩ nĩ kĩoneka gĩtirĩ na nĩ kĩrarega democracy ya ithuĩ tũthiĩ kũrĩa kĩwanja nĩgetha twĩamũrĩre mũndũ ũrĩa tũrenda ĩ. Na makĩnjĩra onako nĩ gĩetĩkĩra tũthiĩ kũrĩa irebe-inĩ mũndũ ũrĩa wĩho thaa ici nĩ tũngĩamweheria ĩ ũrĩa rĩu wĩho thaa ici ũrĩa rĩu ũrũgamĩte MCA ũrĩa wĩho ihinda-inĩ rĩrĩ. Rĩrĩa monire ona wagĩrĩrĩku ũcio nĩ wagaĩ, ona niĩ makĩnjĩra atĩrĩrĩ, we rũgama independent, na warũgama independent ĩ twĩ hamwe nawe. Na makĩnjĩra atĩrĩrĩ, kũrũgama gwaku independent ĩ gũgũtwarana na wendi waku, tondũ onawe wendi waku ĩ nĩ wendaga ĩgũcokanĩrĩria andũ kana kũrehe andũ hamwe. Tondũ rĩu ũrĩa siasa ici tuona ciambĩrĩria gũthiĩ, ona andũ makĩnjĩra atĩrĩrĩ, nĩ siasa ironania ta ingĩgayania bũrũri, na ti siasa ciĩna ũma. Ĩ democracy nĩ ĩraga thĩinĩ wa ciama ici. Ũguo nĩ tuge uge wakwa wa kũrũgama independent ĩ ndwaumanire na niĩ ndĩ wika, waumanire nginya na arũmĩrĩri akwa arĩa makoretwo makĩnyita mbaru thutha wa kuona ũrĩa gwathire. Ĩĩ. Na gũtindĩkwo gĩkĩama na nĩ hega tigũthiĩ gacĩra kau, reke tũcenjie gacĩra o tũrĩ hau ha ciama. Na mũthenya ira nĩndĩronire mwena wa Azimio nĩguo kĩrĩ na Jubilee marakĩrĩ na ũrĩa ũrakĩrũgama gĩturwa kĩa gavana thĩinĩ wa Nairobi, mũthuri ti Polycarp Igathe. Mwena ũrĩa ũngĩ wa ANC ĩrĩa thĩinĩ wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja, ĩrĩa thĩinĩ wa Kenya Kwanza, nao marakĩrĩ na mũndũ wao, mũndũ wĩtwo Johnson Sakaja, nĩ senator wa ihinda rĩrĩ Nairobi. Na nĩ ũrakĩonire mũtitimũrano ũrĩa ũrakĩhanaga thĩinĩ wa gĩturwa kĩa gavana rĩ, ona gũtuĩka nĩ wakiumire kũrĩa kwa Jubilee rĩ, ũkuona ũhoro ũthiĩte atĩa? Ah, gĩturwa kĩa gavana ĩ nĩ ndĩreroreire debate ĩyo. Although nĩ marakinyire handũ ndĩrona ta maratuĩka personal. Ndĩrona ti issues, ĩ nĩ mararega to focus on the issues. Nairobi nĩ kĩrenda na nĩ ũtongoria wa mũthemba gani ũrendekana. No njuge ngĩmathikĩrĩria ĩ erĩ, ndingiuga njuge, no njugire njuge atĩrĩrĩ, erĩ nĩ mbarathi igĩrĩ, ĩ nĩ mbarathi igĩrĩ. Na rĩu njuge andũ a Nairobi ĩ nĩo me magakĩ make decision, makamake decision harĩ andũ acio erĩ, tondũ ndĩrona tarĩ o me mbere, ĩ nĩo front runners. Sakaja ngĩaria ndĩrauga ũhoro wa Igathe na Sakaja, ĩ ndĩrona nĩ front runners. Rĩu ngiuge nĩ ndĩramathikĩrĩirie, no rĩu andũ a Nairobi njuge atĩrĩrĩ, ndũĩ nĩo mena itua rĩa mũico. Ĩĩ, gavana ũrĩa makenda amatongorie, niĩ no ndĩmere maka make the wise decision, tondũ gavana ĩ gavana angĩgathurwo, gavana ũrĩa makona nĩwe wagĩrĩire na mathure mũndũ mwega ĩ ona thiĩ ndĩ MCA wa Gĩthũrai, mahe ũigĩrĩrĩku ũcio wa Gĩthũrai ĩ wĩra mwega tũkahota kũruta, ona niĩ gũteithia andũ a Gĩthũrai na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire twĩna gavana mwega. Gavana mwega ũranjari maslahi, ũranjari maslahi ma andũ a Nairobi. Tondũ tũtarĩ na gavana mwega ĩ ona maũndũ maya ma kũrehe maendeleo thĩinĩ wa itũra ta rĩakwa Gĩthũrai ĩ no mage gũkinyanĩra. Ũguo no ndĩmere maka make the wise decision. Njũrie andũ a Nairobi, let us make the wise decision harĩ mũndũ ũrĩa tũngĩkenda atũtongorie ta gavana wa Nairobi. Kũringana nawe, ũrona tarĩ mũndũ mũtongoria mwega gatagatĩ ga acio erĩ, tondũ nĩ ũrakĩmathikĩrĩirie? Ah, ndamathikĩrĩria gũtirĩ mũndũ ndĩraiguire ta atarĩ na point araria. O mũndũ o mũndũ ndĩraigua akĩigĩra point ciake metha-inĩ, ũrĩa ũngĩ point ciake metha-inĩ, na nĩkĩo kĩratũma njuge atĩrĩrĩ, reke Ngai ĩ na andũ a Nairobi ĩ magatũhe, Ngai tũmũhoyo nake tũkagĩa na gavana ũrĩa wagĩrĩire. Nĩ hega mũno makĩria. Haya, tũkiuma hau harĩ magavana rĩ, tũmũrĩke ciĩgamine na president. Kũrĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo TIFA, aya magĩkorwo magĩka opinion polls na magakorirwo magĩtabania kũratuĩka rĩu Raila Odinga nĩwe wĩ mbere na 42%. Wathiĩ mwena wa William Ruto ena 39%, mũndũ ũgwĩtwo Wajackoyah nake ahetwo 4%, na mũndũ ũgwĩtwo Waihiga ndinona ta arakĩgwetirwo, no arĩa matakĩrĩ undecided kũragĩtuĩka nĩ 10%, arĩa mararegire gũcokia nĩ 5%. Ngĩenda kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ ũretĩkĩrania na maumĩrĩra maya ma TIFA, tondũ nĩ ũkĩonete ũrĩa kũragĩthiĩ Nairobi na nĩ ũgĩkoretwo ũkĩrĩ ground, ngwĩciria nĩ ũkĩonete ũrĩa maũndũ makĩhana. Unfortunately mũtiagĩkorirwo mũkĩrĩ na mũndũ independent gũkorwo akĩmũrũgamĩrĩra harĩa, no ngwĩciria nĩ ũhoro wa ma, ũguo nĩguo ground ĩrauga, na mũno makĩria kũrĩa mwena wa Nairobi. Ah, ngwenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrathikĩrĩirie nĩ tifa ĩ tifa poll ciao ũrĩa iraumire ihana, no njuge harĩ niĩ ndikuga ĩ kana ca, tondũ rĩmwe nĩ gũkoretwo ona opinion poll ici ĩ nĩ tũkoretwo na nyingĩ. Ĩ opinion poll ikoneka nyingĩ tũkoretwo twĩ nacio, na imwe rĩngĩ ũkaigua nĩ ciarehe siasa, rĩngĩ ũkaigua ĩ andũ aya mareka opinion poll ici, ũkaigua nĩ ta kũrĩ na siasa iraingĩria atĩ nĩ marahũthĩrwo nĩ mũrengo fulani kana nĩ marahũthĩrwo nĩ mũrengo fulani. Ndikwenda kuga ici iraumire ici cia TIFA ũranjũria atĩ nĩ mũrengo ũhũthĩrĩtwo fulani ũkarehe kĩrĩa kĩu, no ngĩrora ground ũrĩa ĩrathiĩ, ground nĩ ĩrathiĩ ĩcenjetie. Ũkona atĩrĩrĩ, ta rĩu kuma Raila Odinga rĩrĩa oire Martha Karua ĩ arĩ mũtirithia wake deputy president ĩ nĩ ũrona ciaca ithiĩte icenjetie, no ũkona ũrĩa Raila arĩ thĩ ĩ ũrĩa kĩrĩa gĩake atoete mũtirithia wake, ũrĩa kĩrĩa gĩake kĩarĩ thĩ nĩ gĩthiĩte kĩambatĩrĩte, rating yake nĩ ĩthiĩte yambatĩrĩte. Ũguo ĩ ndingĩenda gũcikararia mũno, ĩgũcikararia mũno kana hihi gũkiuga nĩke, no njuge atĩrĩrĩ, harĩa rĩu andũ acio makinyanĩtie ĩ Nĩ makinyanĩtie atĩ nĩ haha kwa haha, no nĩ mbĩtire neck and neck, yani atĩ Raila Odinga na Ruto harĩa marĩ thaa ici neck and neck in terms ya atĩ hihi nĩ ũrĩkũ ũgatuĩka mũtongoria wa bũrũri ũyũ. Na tondũ harĩ o ihinda rĩtigarĩte mbere ya gĩthurano nĩ tũgũkĩrora tuone ũrĩa gũgũgĩthiĩ. No ngiuge hihi nĩ irageria kũ reflect ũrĩa gũkĩhana ground, atĩ Raila nake nĩ arathiĩ ambatĩrĩte naguo, tondũ kuma thura mũtirithia wake nĩ ũkona we arathiĩ ambatĩrĩte, no nake Ruto rĩ, Ruto rĩngĩ ũkona nake nĩ arathiĩ kũndũ kũmwe agĩcokaga na thĩ. Ta rĩu tũkĩrora Mount Kenya region, Mount Kenya region nĩ ũrona Raila nĩ aingĩrĩte, nĩ arathiĩ ambatĩrĩte. Nake Ruto performance ũrĩa yarĩ igũrũ ũkona nayo ta ĩracoka coka thĩ. Ona gũtuĩka onake Ruto nĩ aingĩrĩte nake kũrĩa Raila nake kũrĩa Raila iguagwo, ũkona gũtirĩ mũndũ ũtararĩa, gũtirĩ mũndũ ũtararũma, kũrĩ ũyũ araiguo na kũrĩ ũyũ araiguo. Ũguo ũngĩrora situation ya mũthemba ta ũcio rĩu nĩho ndauga marĩ neck and neck, na tukĩrore tuone ũrĩa gũgũthiĩ ihinda rĩrĩ rĩtigarĩte. No nĩ ũrĩa ingĩkĩuga na ũrĩa uge wakwa nĩ atĩ ũmwe wa andũ acio erĩ nĩwe ũgatuĩka president, ũmwe wao. Kũringana na harĩa rĩu makinyĩtie, ũcio hatirĩ ũndũ ta nganja. Gatagatĩ wa andũ erĩ. Na ta njĩra atĩrĩrĩ, tũkĩehera harĩ o kĩũria gĩakwa kĩa mũico kũrĩ atongoria aya arĩa marakĩte na gĩturwa gĩa president, kura cia Mount Kenya nĩ ũkuona tarĩ ngayanu kana mũthia mũthia nĩ tũgakorwo tũgĩikia thĩinĩ wa gĩkabũ kĩmwe? Kura cia Mount Kenya ũngĩnjũria nĩ ndĩrona igayũkanĩte. Ikagayũkana mĩrengo ĩyo ĩrĩ ũguo ndagweta, na ndakorwo ndagweta hau Mount Kenya, mũrengo wa Ruto na mũrengo wa Raila. Ũngĩnjũria mĩrengo ĩno ĩrĩ, mũrengo wa Ruto ũrĩ igũrũ hanini, ũrĩ igũrũ, ĩno njuge ũrĩ igũrũ thĩinĩ wa Mount Kenya, igũrũ hanini. Ũguo ingĩheana kĩ percentage njuge ndĩmahe percentage no njuge Ruto ena 60% thĩinĩ wa Mount Kenya, nake Raila ena kĩndũ ta 40%, ndĩmũhe kĩndũ 40%, between 30 to 40%, 30 to 40% Raila, nake Ruto ndĩmũhe either 60 60, Ruto ndĩmũhe 60 to 70%. Kĩrĩa kĩu ũguo nĩguo ndĩrona ngĩmahe percentage. Ũguo Raila nĩ ambatĩrĩte, tondũ mbere atoete mũtirithia ũyũ wa Martha Karua performance ya Raila yarĩ thĩ mũno thĩinĩ wa Mount Kenya. Nĩ yarĩ thĩ mũno, tondũ nĩ yonekaga yarĩ ona rĩngĩ ta ũngĩ 0.9 hau kana 10%, no kuma oya mũtirithia wake rĩu nĩkĩo ndĩrauga nĩ ambatĩrĩte ĩgathiĩ hau ndĩrauga 30 to 40%. Nĩ hega mũno makĩria. Atongoria rĩrĩa mokaga kũrĩa gĩthũrai gĩa 44 makĩhĩtũka ũguo magĩthiaga kambĩini ciao rĩ, mokaga makera andũ mũgathurĩra thuti, angĩkorwo nĩ UDA mũgathurĩra thuti, angĩkorwo nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo Azimio nao magagĩũka magakiuga tũthurĩrei thuti ya Azimio. Ũndũ ũyũ mũhinyĩrĩirie atĩa ta andũ arĩa mũrarũgama ta na tigiti kĩũmbe, na mũrahota atĩa gũkorwo mũkĩiguithia andũ mũkamwĩra ũhoro wa thuti rĩ cigana nĩ cigana? Nĩ makoretwo makĩgeria ũguo gũka kwendia thuti icio, no kũringana na ground rĩu ũrĩa ĩhana, ona andũ tũkĩmarĩria na onao nĩ ũkũigua nĩ tuge atĩrĩrĩ, akenya nĩ mathiĩte makĩũhĩgaga, makĩũhĩgaga na makohĩga in the sense kũmenya atĩrĩrĩ, mũtongoria ti kĩama. Okorwo nĩ ũrenda mũtongoria mwega tiga kũrora kĩama, rora mũndũ we mwenyewe ũrĩa ũroka gũkũhoya wĩra. Ta rĩu niĩ nĩ makoretwo magĩkenio nĩ niĩ mũno, tondũ niĩ ngoretwo ngĩka campaign very unique. Campaign yakwa njĩkaga na maithikiri. Ngoherera speaker yakwa maithikiri igũrũ, na ndĩmĩkaga ũguo tondũ kũringana na mũhuko wakwa, tondũ ngĩkĩrĩ o hacũra ĩyo, ndĩ o hacũra mũndũ wa mũhuko wa thĩ. No ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩmakenia mũno nĩ atĩ ndoherera speaker yakwa maithikiri-inĩ, nĩ ndĩramakinyĩra harĩa marĩ. Ũguo ndetha ndahe andũ erĩ wĩra mũthenya ũcio ũmwe akandwarithĩria maithikiri tũgũthiĩ ngamakora tũthoko-inĩ harĩa marenderia indo ciao, ngamarĩria, makanyona ũguo, makauga atĩrĩrĩ, ithuĩ rĩu tũrenda mũndũ tawe, ithuĩ tũtirarora ũhoro wa kĩama, we nĩ werehe nĩ watũhoya kura citũ, tondũ we nĩwe tũĩ atĩrĩrĩ nĩwe ũgathiĩ gũtũtungata. Ũguo kĩũria kĩu ũkũrĩtie, aya nao arĩa marahũranĩra itĩ nene marauga gũthurwo thuti rĩrĩa moka ground nĩ ũrona andũ matiramamũkĩra ũguo. Ũhoro wa thuti, ũhoro wa thuti ndĩramũkĩrwo, andũ nĩ ũraigua makiuga atĩrĩrĩ, ĩhĩ nĩ matũtige. Reke gũkũ grassroots mareke tũgethurĩra mũndũ ũrĩa tũrenda, no mũndũ ũrĩa tuonete na ũrĩa ũkoretwo akĩendia cera ciake na tũgacigua wega. Harĩa igũrũ ĩ hau rĩu nĩ tũkamathura ĩ, o tondũ harĩa igũrũ nĩ ngĩũĩ niĩ either ndĩ wa Kenya Kwanza kana ngathura Ruto kana ngathura Raila. Ũguo harĩa igũrũ ĩ mareke matũrekererie. Gũkũ kũngĩ nĩ matũrekererie. Ĩ ũkaigua maoni ma raia, ndĩrenda kũmini raia nĩ mohĩgĩte, ĩ maoni ma raia nĩ matũrekererie gũkũ thĩ. No harĩa igũrũ nĩ tũgakĩmahe. Rĩu ngũkĩendaga kuga nyamũ ĩyo yao ĩ, uge ũcio wao ĩ ndũkoretwo wĩna impact. Ĩ nyamũ ĩyo ya thuti ndĩkoretwo impact thĩinĩ wa ground. Ĩ tondũ andũ rita rĩrĩ merĩ gwĩchucĩra the right person matekũrora kĩama. Ĩ tondũ nĩ makoretwo na makĩnjĩra atĩrĩrĩ, ciama ici nĩcio itũhĩngĩcaga, magatũrehera ũhoro wa thuti, tũka end up gũthura the wrong person. Ĩ tondũ oka na influence ĩyo ya thuti, ĩ oka na influence atĩ niĩ njuhĩrĩire igoti rĩa Raila, ĩ njuhĩrĩire igoti rĩa Raila. Ũguo tondũ cuhĩrĩire igoti rĩa Raila ĩ, nona ũkaingĩra rĩngĩ nĩ ũndũ wa Raila, niĩ njuhĩrĩire igoti rĩa Ruto, ũkaingĩra nĩ ũndũ wa Ruto. No rĩngĩ ĩ kĩmaumbire yaku ĩ na ũrĩa ũhana ĩ, we ndũrĩ na wendi mwega wa gũtungata mũingĩ. Ũguo rĩu andũ nĩ makoretwo makĩona handũ hau nĩ makoragwo makĩhĩtia, na no ngĩkiuge nyamũ ĩyo yao ndĩkoretwo ĩna impact ĩyo nene. Na ngĩrĩkĩrĩria njuge ona ithuĩ no tũgĩkoretwo tũkĩmaiguithio toguo auga atĩrĩrĩ, kĩama tiga kũrora, kĩama tiga kũrora kana ndũgamĩte ndĩ mũndũ kĩũmbe kana kĩama, tondũ ona mũndũ kĩũmbe ĩ gĩtĩ kĩu gĩthondeketwo gĩ katiba, na mũndũ kĩũmbe ĩ no ta mũndũ o ta ũrĩa ũrũgamĩte na kĩama, maũndũ mothe athurwo ĩ agakorwo ena maũndũ mothe gwĩka o ta ũrĩa mũndũ ũrĩa ũkaingĩra na kĩama ye agakorwo agĩka in terms ya mbeca na resources ĩ. Mũndũ kĩũmbe nĩ mũndũ wĩ hau gĩ katiba na resources ciothe nake nĩ ekũnengerwo ĩ nĩgetha resources ikinyĩre imũkinyĩre, tondũ akĩrĩ mwakilishi wanyu. Ũguo rĩu ame ona wakĩmaiguithia ũguo ĩ, na ũgakĩmahe example ya arĩa magĩthurĩtwo marĩ independent ĩ Kenya, tondũ ta rĩu twĩna andũ aingĩ mathurĩtwo marĩ independent. Wamera mũndũ ta Ndĩritũ Mũrĩithi, Wainaina wa Jango na angĩ maingĩrĩte me independent ĩ, ũkona nĩmo makĩona atĩrĩrĩ, na makona andũ acio manathurwo me independent ĩ, ona nĩ makoretwo mekĩte maũndũ manene ona gũkĩra rĩngĩ mũndũ wathurirwo nĩ kĩama ĩ, tondũ mũndũ ũcio gũtirĩ mĩnyororo ĩmuohete kwohwo, nĩ independent thinker. Ũguo ndarĩ na mĩnyororo atĩ arohwo nĩ kĩama, atĩ kĩama nĩ gĩgũkwĩra ũka atĩ ndũgeke ũguo, no getigĩra ĩ ũgetigĩra tondũ nĩ ũrona kĩama kĩu ta gĩgũkũ impeach kana ũtuĩke Rĩu we independent thinker ĩ focus yaku nĩ gwĩciria ũhoro wa andũ arĩa magũthurire na hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ũguo no ngĩrwo nĩ kĩama tũrenda thiĩ mwena ũyũ, kĩama fulani ĩ, nĩwona nĩ ũkũrega angĩkorwo ũndũ ũcio marakwĩra ti ũndũ wa gũtungatĩra mũingĩ, ĩ ti ũndũ wĩna ũtungata ĩ wa gũtungatĩra mũingĩ. Ũguo ngũkĩenda kuga nĩ tũramũkĩrwo wega na campaign citũ no iragĩthiĩ wega mũndũ arũgamĩte kĩũmbe. Nĩ hega mũno makĩria. He kaũndũ ndaiguaga gwĩtwo ũhoro wa gatiba, na rĩu thĩinĩ wa gĩthurano rĩ, IEBC nĩyo ĩkĩhetwo ũigĩrĩrĩki ũcio wa gũkorwo ĩkĩrũgamĩrĩra gĩthurano gĩkĩ, na we nĩ ũkĩgereire ngerwa yao na ũgakorwo ũkĩmĩrũga, nĩkĩo twĩ nayo gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Na ngenda kũmenya thabarĩ ĩrahanaga atĩa inyuĩ na IEBC, mũno makĩria andũ arĩa mararũgama na kĩndũ gĩgwĩtwo independent. Ndaigua inegene haha na harĩa ona thĩinĩ wa gĩturwa gĩa president, ngwĩciria ona kũrĩ na andũ matarĩ maraiganĩra. We nĩ ũgereire thĩinĩ wa wabici cia IEBC na wakorwo ũkiumĩra. Nĩ mwaki ũhana atĩa mũkoragwo mũkĩgerera mwĩ kũu thĩinĩ, kana hihi we thabarĩ yaku yahanaga atĩa? Na hihi tũtigĩtie thikũ ta 27 tũkorwo tũkĩriga thĩinĩ wa irebe, no twĩhoke IEBC nĩ ĩharĩirie kũigana? Ah, thabarĩ ndĩarĩ hũthũ. Thabarĩ no njuge yarĩ nditũ biũ, tondũ wa mbere ndonaga IEBC ona ta yarĩ na mũbango ya gũchunja ĩgũchunja andũ arĩa marenda na independent nĩ ũndũ wa masharti marĩa marehire, tondũ masharti marĩa marehire ta rĩu ũhoro wa kũrogota photocopy cia ibandĩ, ĩkũrogota photocopy cia ibandĩ yarĩ challenge nene mũno, tondũ mbere kaũndũ kau gatiarĩ ho. Kaũndũ kau rita rĩrĩ nĩ hĩndĩ mararehire gakuga ũrogote signature na ũheo photocopy cia ibandĩ. Mbere warogotaga signature theri, wona warogota signature theri ĩ, ũgacoka ũkamatwarĩra, na ciakorwo signature icio nĩ cia andũ arĩa maikagĩria kura kũrĩa ũrahoya kura ĩ, magaciamũkĩra. No rita rĩrĩ makĩre magĩkĩra kanyamũ kangĩ rĩu to signature theri, ona photocopy cia ibandĩ tũrehere. Ũguo ĩ thabarĩ ndĩrakĩrĩ hũthũ, tondũ gũthiĩ gwĩtia mũndũ photocopy ya kĩbandĩ na etĩkĩre gũkũrutĩra ĩ, mũndũ ũcio nĩ ũramũconvincaga mũno, tondũ nĩ makoretwo mahetwo propaganda nyingĩ. Ta rĩu rĩngĩ tũgĩthiĩ kũmahoya photocopy icio, ũkaigua magĩtwĩra atĩrĩrĩ, Na rĩu Mũtua Ndonga, tondũ nĩ ũranjĩtia photocopy yakwa ya kĩbandĩ, wona ndakũbe photocopy ĩyo ĩ, ti gũgũthura ndagũthura, yani ĩ nĩ kuonania rĩu niĩ photocopy yakwa nĩ ndathurana. Ũguo gĩthurano kĩnene kĩa bũrũri ndigathurana. Nona rĩu propaganda ta icio, na propaganda mũno icio cia atĩ rĩngĩ kĩbandĩ gĩaku gĩathio nakĩo ĩ, rĩngĩ ona no gĩtũmĩrwo gwĩka ũndũ ũtarĩ mwega. Ĩ ũrĩa kwĩragwo atĩ kĩbandĩ kĩa mũndũ ti kĩndũ gĩa kũneana oro ũguo. Ũguo gwakĩrĩ na propaganda nyingĩ cia spreadagwo, na toguo wanjũria ĩ, thabarĩ ndĩakĩrĩ hũthũ. No rĩu ta niĩ hakwa ĩ, nĩ gũgĩkorwo andũ a Gĩthũrai-inĩ manjũĩ na nĩ moĩ ndĩ mũtũri wa Gĩthũrai, nĩ tũikaranĩtie nao mĩaka mĩingĩ mũno, makĩria ma mĩaka 20. Ĩ na makĩria macio ma mĩaka 20 nĩ ngoretwo nyitanĩire nao, ĩ nganyitanĩra nao maũndũ-inĩ maingĩ, okorwo nĩ maũndũ ma social, ĩ maũndũ makonainie na social, ũhoro wa gũtetera ihoto cia andũ, tondũ niĩ ngoretwo background yakwa arĩ gũtetera ihoto cia ũmũndũ, human rights. Ĩ background yakwa ngoretwo ndĩ gũtetera ihoto cia human rights, na ihoto cia ũmũndũ, ĩna struggle, gũkorwo participated struggle mũno, ĩyo ta gwĩtia ũhoro wa ciama nyingĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na gatiba njerũ. Ĩ maũndũ macio mothe nĩ ngereire. Ũguo ĩ andũ a Gĩthũrai-inĩ manjũĩ na magakĩmenya nĩ tũtũranĩtie nao ihinda inene. Ũguo na rĩrĩa ndathire kũmera nĩ ndĩrenda photocopy cianyu cia ibandĩ, na nĩ mũramenya ndĩ ũmwe wanyu na nĩ mũĩ ndĩ ndungata yanyu, twananyitanĩra maũndũ-inĩ maingĩ gũkũ, matiarĩ na ũritũ niĩ kũhe ibandĩ, na nĩ marĩ na kuona atĩrĩrĩ, ũyũ ĩ ona gũkĩrwo anga ibandĩ nĩ irahũthĩrwo na no ihũthĩrwo ũru, ũyũ ndangĩtũhenia akorwo mũbango ta ũcio nĩguo na enaguo. Ũguo niĩ no ngiuge hakwa ĩ thabarĩ ndĩakĩrĩ nditũ mũno, ĩyo ya ndĩanditũhĩire mũno, no yagire kũnditũhĩra ĩ nĩ kũmenyekana gwakwa na kũmenyekana wĩra ũrĩa ndutaga, ĩ na kũmenyekana ndĩ mũtũri wa itũra na andũ nĩ manjũĩ wega. Ũguo nĩ yakĩhũthire na ngĩkĩhota kũrogota photocopy iria ciendekanaga. In fact, ithuĩ twendagwo tũrogote signature 500, ithuĩ tũrarũgama MCA, na photocopy o 500 cia ibandĩ. Niĩ ona nĩ nda congratulatirwo mũno nĩ returning officer, tondũ ngĩcokia ciakwa njĩrire we thĩinĩ wa Roysambu constituency, ĩ Roysambu constituency, wodi iria irĩ thĩinĩ wa Roysambu constituency, we nĩwe watũrehera signature iria nyingĩ mũno na photocopy cia ibandĩ, tondũ tũrendaga 500, nowe watũrehera 543. Ũguo niĩ ndatwarire 543 photocopy cia ibandĩ na signature, gũkĩonania andũ nĩ manyamũkĩrire wega. Otherwise ũguo nĩguo gwakĩhanaga, no thabarĩ ndĩakĩrĩ atĩ hũthũ ũguo. Nĩ hega mũno makĩria. Tukiuga ũhũthũ na ũritũ wa thabarĩ rĩ, nĩ kũrĩ na kambĩini, na ngũcokie thutha he andũ njiguire uga ũhoro wa kũhũthĩra mũithikiri thĩinĩ wa kambĩini yaku. Tiga kũhũthĩra mũithikiri, nĩ mathĩna marĩkũ mangĩ mũrakorwo mũkĩgerera rĩrĩa mũragĩkorwo mũgĩkinyĩra andũ na gũgeria gũgĩkorwo mũkĩmauha, na mũno makĩria ũkĩrĩ mũndũ ũrũgamĩte na tigiti wa mũndũ kĩũmbe, gũkorwo mũkĩmaiguithia? Nĩ mathĩna marĩkũ mangĩ mũrakorwo mũkĩgerera thĩinĩ wa thabarĩ ĩno ya gwetha kura? Mathĩna marĩa ingiuga tũragerera ĩ, na njuge niĩ no mũndũ ũyũ akĩaragia, tuge ngĩaria hakwa ĩ, niĩ ta niĩ nĩ ngoretwo ngĩgerera challenges, tondũ kũrĩ andũ makoretwo makĩgeria ta kuona makahana ta marona atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ tokĩte ena mũbango wa gũtũma niĩ ndikanacoke, for example, kana niĩ ndikanathurwo. Yani makaigua popularity yakwa, ũguo popularity yakwa nĩ ũrĩa ĩtheremete thĩinĩ wa itũra ĩ, ũkona opponent ya mwake wa ĩ my opponent matikoretwo magĩkena, na makorwo matirakena nĩ ũndũ wa gũtherema gwakwa ĩ, ũkona makĩgeria gũtũmĩra njĩra iria itagĩrĩire, ta vitisho, ĩ nginya ta kũrehe maũndũ makonainie na vitisho morĩa mangĩhotomia ĩ mangĩhotomia campaign yakwa. No rĩu naniĩ ngakĩrũgama, ĩ ngakĩrũgama tondũ ngĩkĩrĩ o mũndũrũme, na ngakĩrũgama ĩ atĩ niĩ ndikĩrĩ mũndũ wa gũthitũrwo, ĩ gũthitũrwo, no mũhaka ndũgame na kĩhoto kĩa andũ. Na we angĩkorwo hihi rĩrĩa ũramatungatire ndũnahota kũmarutĩra wĩra ĩ, ndũbatiĩ kuga atĩrĩrĩ, Mũtua ĩ nĩwe woka gũthũkĩria. Angĩkorwo mbica yaku nĩ wacinire harĩa mbere ĩ, ũgĩcina mbeca tondũ nĩ waregire kũmahe ũtungata ũrĩa marenda ĩ, rĩu niĩ ndũbatiĩ nduĩke kĩgwatio, ĩ kĩgwatio atĩ rĩu niĩ nĩ niĩ ndĩratũma andũ acio makũrege, ĩ for example. Ũguo ngwenda kuga atĩrĩrĩ, hau oria ĩ, niĩ ta hakwa nĩ ngoretwo na vitisho, rĩngĩ ũkona ikĩrutwo, rĩngĩ ũkona ta rĩu he mũthenya ũngĩ ndĩrekaga campaign, ĩ ndĩrekaga campaign, ngĩũka mũcemanio wakwa ũgĩtharario, na andũ arĩa marathararia ĩ nĩ opponent, ĩ opponent wakwa. Agatũma andũ ake ĩ tondũ nĩ ũrakĩmona maroka na ngari yake ndũĩ rĩu nĩwona ngari nĩ branded ĩ ndũĩ ngari ici branded campaign nĩ ũkĩmenya acio nĩ andũ a ng'ania na nĩ tũmoĩ acio mekaga campaign ya ng'ania branded ngari ĩno. Rĩu ĩ mũcemanio njĩrĩgĩte gũkorwo ngĩka handũ hetagwo Abundant harĩa Gĩthũrai kĩa 44. O hĩndĩ ndĩrarĩria andũ ĩ ngari yahithĩtwo hau ĩ acio mehithĩte hau acio rĩu a mũndũ ũyũ rĩu na nĩwe wĩho thaa ici ĩ nĩwe wĩho gĩtĩ-inĩ. Ngari yahithĩtwo hau. Rĩrĩa ndaririe ngĩra andũ atĩrĩrĩ, atĩ niĩ mũngĩkathura ĩ, nĩ ngaheana bursary yakwa ũigĩrĩrĩku ũrĩa wagĩrĩire, ĩ mwahe gĩtĩ gĩkĩ kĩa MCA nĩ ngaheana bursary yakwa na ũigĩrĩrĩku ĩ, na he yakwa ndikaheanagĩra nyũmba ĩ kana kũheana na thimũ, yakwa ngaheana na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ĩ. Ngĩcoka ngiuga he thibitarĩ tũrakĩrwo harĩa ha cibũ, cibũ wa Gĩthũrai nĩ NMS, ĩ Nairobi Metropolitan Service, he thibitarĩ tũrakĩrwo harĩa na ĩ hakuhĩ kũrĩka. Ngĩcoka ngiuga nĩ tũracokeria thirikari ĩyo ya NMS ngatho nĩ ũndũ wa gũtwakĩra thibitarĩ. Na ngiuga thibitarĩ ĩyo mwathura MCA wanyu ĩ, nĩ ngahakikisha ĩna ndawa na ĩna mandagĩtarĩ na ĩna indo iria irendekana nĩgetha thibitarĩ ĩyo ĩhote gũtũhe ũtungata ũrĩa wagĩrĩire tũrĩ aikari a Gĩthũrai. Andũ acio to mehithĩte na ngari rĩu acio a my opponent ĩ harĩa mahithĩte ngari ĩ no kumĩra maumĩrire na ngari ĩyo na makĩhingũrĩra rwĩmbo. Mahingũrĩra rwĩmbo rwa ngari ĩyo ĩ makĩngora makĩruta ngari parking makĩngora harĩa ndarũgamĩte ngĩarĩria andũ kwarĩ mathaa ma thaa kenda. Mangora harĩa ndarũgamĩte ngĩarĩria andũ ĩ mathaa ma thaa kenda ĩ cia mũthenya ĩ rĩu rwĩmbo rwao rũrĩ igũrũ ũguo rĩu niĩ ga-speaker gakwa ĩ toke maithikiri igũrũ ĩ nĩwaigua gatiaiguĩkire. Ũguo rĩu rĩu niĩ ngĩhana nĩ ndamba kũrũgama ĩ ngĩone nĩ atĩa marenda nĩguo manguhĩrĩirie na rwĩmbo rwao. Ũmwe akĩambĩrĩria kwanĩrĩra ngari-inĩ atĩrĩrĩ, we tiga kũhenia andũ, thibitarĩ ĩyo ũrauga ya harĩa Gĩthũrai ha cibũ yakĩtwo atĩ nĩ NMS ĩ, ndĩakĩtwo nĩ NMS, yakĩtwo nĩ MC ũrĩa wĩkuo ihinda-inĩ rĩrĩ. Ũguo ũtige kũhenia andũ, ĩra andũ ũhoro wa ma, yakĩtwo nĩ MC ũrĩa ũrĩ kuo ihinda-inĩ rĩrĩ. Magĩcoka ũmwe rĩu aranĩrĩra na kamero na rwĩmbo rũrĩ o igũrũ. Ũrĩa ũngĩ agĩcoka akiuga atĩrĩrĩ, ũguo ũrera andũ atĩ nĩ ũkamahe bursary ũtarĩ na mũthutũkanio na ciaku ndũkaheanĩra nyũmba kana kũheana na thimũ kana na ũrata ĩ. Ona hau ona hau no kũhenania ũrahenania. Rĩu ĩ nĩ magĩũkire makĩnegenaga, rĩu negeneirwo mũno niĩ ndaremwo nĩ kwaria, magĩũka harĩa ndarĩ. Ngari rĩu ĩkĩrehwo, makĩruta ngari yao parking makĩrehe maithikiri yakwa harĩa yarĩ. Rĩrĩa makinyire hau ĩ, ũmwe akiuma, rĩu ũmwe akiuma arĩa marĩ ngari-inĩ ĩyo ya mũng'ethanĩri wakwa. Auma ĩ, agĩũka kwenda kũndunya microphone. Nĩguo ambĩrĩirie kũnjĩra atĩrĩrĩ, we nĩkĩ kĩratũma ũthũkĩrie MCA wa itũra rĩtwa, kũmũcinĩra mbica, na ũkĩarĩria andũ aya maũndũ marĩa ũramera. Na niĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, gũtirĩ ũndũ ndamera ũndũ ũtarĩ wa ma. Thibitarĩ ĩrathondekwo nĩ NMS, haya na basarĩ ciakwa ndamera kĩoneki gĩakwa ĩ kĩoneki gĩakwa tondũ ona niĩ ndĩna kĩoneki na nĩ ndĩramenderia kĩoneki gĩakwa na hatirĩ handũ ndagweta mũ hatirĩ handũ ndagweta rĩtwa rĩa mũndũ ũguo korwo nĩ mũndũ ndagweta rĩtwa rĩake ĩ, rĩu no mũke mũnjĩre nĩ ndĩrathũkĩria mũndũ mbica ya mbica yake na angĩkorwo we aheanagĩra ciake ngungo-inĩ basarĩ ĩ, no gĩkorwo nĩ gwĩcuka arecu arecuka ndikĩũĩ tondũ niĩ ndinagweta mũndũ. Rĩu ĩ nĩ hakĩgĩire na nditimũrano gatagatĩ kakwa na ang'ethanĩri aya a mũng'ethanĩri ũyũ wakwa, na hagĩa na nditimũrano ĩyo ĩ, nĩ macokire naniĩ ngĩrũgama, araia onao makĩambĩrĩria kũingĩrĩra arĩa ndaragĩrĩria, ndaragia nao. Ngĩcoka niĩ nĩ ndamehereire tondũ rwĩmbo no mathire na mbere, ĩna gwĩkĩra rwĩmbo rũu rwao igũrũ biũ. Ũndũ ũcio ndiaũkuire na ũhũthũ tondũ ũyũ nĩ mũng'ethanĩri wakwa na nĩwe MCA wa ihinda rĩrĩ. Ĩ nĩwe rĩu MCA wa ihinda rĩrĩ Gĩthũrai. Ũguo nĩ ndathire gwa cibũ, ngĩthiĩ gwa cibũ tondũ ũndũ ũcio nĩ ndonire nĩ wega kũriboti na ngĩũka ngĩriboti gũkũ Kasarani. Nĩ ũndũ nĩ ũndũ already statement njandĩkithĩtie gũkũ Kasarani police station kwa DCI. Na already ona kũrĩa Gĩthũrai nĩ ndathire gwa cibũ na ndathiĩ ĩ tondũ ndonire andũ ũrĩa wĩho ihinda-inĩ rĩrĩ magĩgũtitimũra ũguo ĩ, ĩna nĩwona maragũkora kĩng'ang'a-inĩ mathaa ma thaa kenda ĩ, ti ũndũ mũhũthũ. Rĩu rĩrĩa ndagĩthire kũrĩa nakuo gwa cibũ ĩ, ndakorire secretary ũcio mũng'ethanĩri wakwa ngĩmũkora wabici ya sub chief ĩrĩ mũthenya ũyũ ũngĩ, mũthenya ũyũ ũngĩ ndatimũrwo to mũthĩ to kwarĩ mathaa ma thaa kenda ĩ, mathaa ma thaa kenda cia mũthenya ĩ, mũthenya ũyũ ũngĩ nĩ ndathire the following day ngĩthiĩ gwa cibũ. Ndathiĩ gwa cibũ ĩ, ũyũ mũng'ethanĩri wakwa ĩ, ngĩkora secretary wake wabici ya sub chief, tondũ ndambire gũthiĩ wabici ya sub chief. Ndakora mũng'ethanĩri wa secretary wa mũng'ethanĩri ũyũ wakwa ĩ, gwa sub chief, sub chief ngĩmũgeithia na mũtumia wa nyumba kumi. Rĩrĩa ndathire kũgeithia ũyũ ĩ, secretary ĩ, akĩnjĩra aca, secretary ũyũ wa mũng'ethanĩri wakwa, na aranjĩrĩra ũguo mbere ya sub chief Na mbere ya mũtumia wa nyumba kumi. Reke tũrenge ũhoro ũcio tũkire na nake akorwo agĩcokia ũhoro Ĩĩ, ũcio. sawa sawa. No ũma nĩ atĩ kũrĩ na mũtũrĩre waku nĩ ũkoretwo ũkĩigua handũ haceke nĩ ũndũ wa ũgitĩri. Ĩĩ ya ĩĩ, ũcio nĩ ũndũ ngoretwo ngĩenda ko no kũgĩe na ũgitĩri ũrĩa ngitĩrwo ĩ, no njigue njiganĩire mũno kũringana mũndũ ũyũ ũrageria kũ disrupt mĩcemanio yakwa ĩ, na andũ ake kũnjĩhĩtĩra ĩ, nĩwe ũrĩ gĩtĩ-inĩ thaa ici. Rĩu ũcio no nĩ ũndũ no ngakiuga atĩrĩrĩ, ndikoretwo ngĩinaina na ngoretwo ngĩrũgamĩte, tondũ no mũhaka ndũgame na andũ na njĩre acio marageria gũtũmĩra vitisho ĩ, vitisho gũtirĩ kũndũ ingĩmatwara. Nĩ mendie cera ciao. Okorwo ũcio wĩho ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ araigua nĩ kũhenia ndĩrahenia andũ ngĩendia kĩoneki gĩakwa ĩ, nĩ oke onake eyumĩrie kĩng'ang'a-inĩ, amere mũtua ĩ, ndonga ĩ, nĩ aramũhe, nĩ aramũhenia. We mwenyewe eyumĩrie, no ndagatũme andũ ake ĩ, nĩ atige gũtũmana ĩ, ũguo nĩ wega mũno ĩ, makĩria, na ngwĩciria nĩ tũkũmwetha, tondũ thĩinĩ wa media nĩ twendaga kĩndũ gĩtwo right of reply, kana mũndũ agĩkorwo agĩcokia, na tũtigũkorwo tũgĩtenderia ndeto icio nĩ tondũ ndakĩrĩ haha agĩkorwo agĩcokia, no nĩ tũgũkĩhoka atĩ ũgitĩri nĩ ũgũthiĩ na mbere gũkorwo ũkĩgacĩrithia, na ngwĩciria IEBC rĩ, nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩmũrĩka nginya ma MCA, nĩ ĩkiugaga president nĩ maheagwo ũgitĩri ũcio, na no wega o mũndũ agĩkorwo akĩheo ũgitĩri ũcio, tondũ twanakĩona maũndũ maingĩ mũno makĩhanĩka. Rĩu rĩ, rĩrĩa ũtwĩre atĩrĩrĩ, kũrũgama thĩinĩ wa gĩtĩ gĩkĩ kĩa MCA, nĩ kĩĩ gĩkĩ wonire ũkiuga ndĩrenda gũthiĩ kũrĩa thĩinĩ wa wabici iria ngorwo ngĩcenjia? Nĩ maũndũ marĩkũ wonire tũtegũcokera maya ma kĩndũ gĩgwĩtwo bursary? Ndaigua wamahutia na njĩra nene mũno makĩria. Nĩ kĩĩ gĩkĩ kĩngĩ wonire ũkiuga no nyende gũthiĩ harĩa thĩinĩ wa gĩtĩ kĩrĩa MCA wa 44 kana Gĩthũrai gĩa 44, ngorwo ngĩcenjia maũndũ marĩkũ? Nĩ marĩkũ wonire? Ngwenda kwamba kuga nĩ ngoragwo ndĩna wendo ĩ wa gũtungatĩra andũ kũringana na background yakwa. Ndakwĩra ngoretwo ngĩrũĩrĩra ihoto cia andũ ĩ, ikundi cia gũtetera ihoto cia andũ na mwanaharakati ĩtarĩ ũhoro wa ciama nyingĩ kĩ, nĩ ngoretwo ũguo, nĩ ngoragwo ndĩna ngoro wendi ũcio mũno ĩ wa gũtungatĩra andũ. Ũguo ĩ, beside maũndũ macio wanjũria ndagweta ĩ, nĩ gũkoretwo Gĩthũrai kwĩna thĩna wa maĩ. Gĩthweri challenge nene nĩ kũrĩ na maĩ. Ta rĩu maĩ marĩa tũnyuaga kũrĩa nĩ ma rationing. Rationing rĩngĩ mokaga kiumia thikũ 2. Na gwĩ kũndũ gũtarĩ maĩ. Nĩ ngoretwo ngiuga wĩra ũcio wa gwĩkĩra maĩ na kũ make sure andũ nĩ magĩa na maĩ ma kũnyua na maĩ mega ĩ, nĩ wĩra wa county government. Na ndona kĩrĩro kĩrĩa kĩna thĩna wa andũ aya kwa Gĩthũrai ĩ, ngona ko nĩ ma ndĩmahoe wĩra ũcio nĩgetha ona ta thĩna ta ũcio wa maĩ tũhote kũrorania naguo. Ũndũ ũngĩ, ũndũ ningĩ ngoretwo ngĩka ũrĩa ĩ, nĩ ũhoro ũkonainie na ta mawĩra. Gĩthũrai andũ aingĩ nĩ andũ aya matirĩ mawĩra, na rĩngĩ warora ũkona nĩ wega ũngĩthurwo ĩ, ndũngĩaga tũmĩeke. Rĩu wĩ mũthure, wĩ mũndũ mũthure, wĩna mĩeke mĩingĩ cia kũgeria gwethera andũ mawĩra, onokorwo no kĩbarũa kĩbarũa ndĩmeraga, onakorwo no kĩbarũa kĩa mweri ũmwe kana kĩa wiki ĩmwe ĩ, no gĩgũgũteithia. Ũguo ĩ, niĩ ũngĩthura ũhe kamweke kau ĩ, ndĩ ta MCA waku ĩ, ndingĩthiĩ gũkoma, ngũthiĩ gwĩciria onokorwo nĩ tũmawĩra tũrĩa tũngĩoneka. Ta rĩu ngakĩmera, ta rĩu kandarathi iria tũngĩheo Gĩthũrai ĩ, ĩ kandarathi cia gwaka mabarabara na kĩ, kandarathi ta icio ĩ, no make sure andũ arĩa maraheo kĩbarũa kĩu ĩ, nĩ andũ a Gĩthũrai. Ĩ ta rĩu ũhoro wa kandarathi, contract, ndĩramini contract, ĩ tondũ nĩwona rĩngĩ contractor nĩ aheagwo contract itũra ta rĩu, agoka na andũ, ĩ akauma na andũ kũrĩa aikaraga, magoka kũruta wĩra harĩa ararutĩra wĩra wake. Ngakiuga wĩra ta ũcio nĩo mekũheo. Ũguo nĩ ngoretwo ngĩmera ĩ mĩaramano, no ngerie gwetha mĩaramano mĩingĩ ĩ ya mawĩra. Ũndũ ũngĩ ĩ, nĩ ũhoro wa sewage, ĩ system ya sewage na mĩtaro ya maĩ. Gĩthũrai ta rĩrĩa kwaira ĩ, nĩ gũkoragwo na challenge nene mũno ya maĩ ma gĩko, mĩtaro ĩka block, mĩtaro ya maĩ ma gĩko ĩka block na sewage ika burst. Ũguo rĩu ĩ, ũkona Gĩthũrai kũhana ĩ nĩ gĩko gĩtheri. Ũguo nĩ ngoretwo naguo ũndũ ũcio ĩ, ngĩona ũtagĩrĩire, na ngĩenda andũ aya mahe ũtungata na kũmahoya ũtungata nĩgetha thĩna ta ũcio ĩ, thĩna ta ũcio naguo ngerie ĩgũkabiliana naguo, system cia sewage na kĩ. Ũndũ ũngĩ ngoretwo ngiuga nĩ ũhoro tarĩ wa usalama, kuona Gĩthũrai ũkona na tũ insecurity ĩ, kũigua rĩngĩ mũndũ nĩ athire hau aguthwo thimũ, rĩngĩ nĩ ũiguire ona mũndũ nĩ agũthwo ngeta na hau ĩ, tũmaũndũ tũingĩ twa insecurity. Nĩ ngoretwo ngĩmera atĩrĩrĩ, ũndũ ũcio naguo ĩ, no ngoretwo ngĩigua ndĩna wendo ũcio wa mũhe wĩra ũyũ, nyone ũrĩa ingĩ address thĩna ta ũcio, na ngamera thĩna ta ũcio ĩ, no tũrore ũhoro wa matawa ma security, matawa ma security tuone nĩ mararuta wĩra. Na marute wĩra na njĩra ĩrĩa ĩkĩagĩrĩire. Na kũrĩa gũtarĩ na matawa macio, ĩtuone no twĩkĩre, tondũ gwĩ kũndũ gũtarĩ na, gwĩ kũndũ kwĩna matawa macio na kũngĩ gũtirĩ, tũmekĩre na marute wĩra. Na ũndũ ũngĩ, ũhoro wa security, ngamera no ngorwo ngĩnyitana na andũ arĩa matũheaga usalama, nĩgetha tũhote kũmahe security ya kũigana. Anake a nduthi nao nĩ ngoretwo ngĩona makĩgera mathĩna maingĩ mũno. Ĩ rĩngĩ ta ũhoro wa ukiukaji wa haki za binadamu, violation of human rights ciao. Ĩ rĩngĩ ũkaigua na kaũndũ nĩ gekĩka, kaũndũ rĩngĩ crime rĩngĩ no ĩkĩke, ũigue nĩ andũ a nduthi maraigĩrĩrwo. Ĩ ũigue crime nĩ yekĩka kana kaũndũ karathuthurio, no ũigue andũ a nduthi ĩ mahana tarĩ o maraingĩrio ndeto-inĩ icio, na rĩngĩ ona hatirĩ na ũira. Ĩ ona ti ũira wĩho. Ningĩ ona korwo nĩ gũtuĩke nĩ crime yekĩka, ĩ ũbatiĩ gwetha ũcio ũreka crime ĩyo, ĩtiguo? No ndũbatiĩ kũnyita andũ othe ĩ kana msako. Magacoka nĩ makoretwo na thĩna wa insurance mũno, na thĩna wa licenses. Ĩ mathĩna andũ a nduthi, licenses na insurance, kĩrĩa kabe ĩgakorwo ĩrĩ igũrũ, kĩrĩa maũndũ macio na licenses, rĩngĩ magakorwo ĩ rĩngĩ nĩ marathumbũrwo mũno nĩ ũndũ wa kwaga ma licenses. Ngauga ngakiuga nao andũ ta acio a nduthi ĩ no ndũgame nao gũtetera ihoto ciao na kuona mathĩna marĩa maragerera ĩ ndĩ ta MCA wao. Ĩ onamo nĩ ndageria, onokorwo nĩ marĩa rĩngĩ ndĩ ta MCA itangĩhota, ĩ no ngerie kwaria na ta mũmbunge na ngerie na thirikari ya county, nĩgetha tuone honge iria ibatiĩ gũthuthuria kũmateithia. Ĩ nĩ ndahota gũcikinyĩria ndeto, nĩ tondũ kwĩ maũndũ mamwe me beyond me as an MCA. Yona ũhoro ta ũcio wa ma license ndakĩ maũndũ mamwe, no nĩwona no tũgerie twethe onokorwo nĩ mbeca, tũnyitane na MP na andũ arĩa angĩ, ndware mateta mao kwĩ MP, ndware mateta mao gwĩ seneta na atongoria arĩa angĩ a Nairobi, nĩgetha tuone mateta maya ma andũ aya a nduthi ĩ ũrĩa tũngĩhota kũma address na nĩgetha marute wĩra wao na environment ĩrĩa yagĩrĩire. Ngĩrĩkĩrĩria na ũhe kahinda please, tondũ ũcio nĩ ũndũ important mũno ingĩariganĩrwo, ĩ nĩ ũhoro wa biacara. Aikari aingĩ a Gĩthũrai-inĩ ahũri a biacara, na biacara ici makoragwo makĩhũra ĩ nĩ mageragĩra challenges nyingĩ kana mathĩna maingĩ. Mathĩna mamwe nĩ magoti ma kanjũ. Kanjũ ya Nairobi nĩ ĩkoretwo ĩkĩmagia mũno na ũhoro wa magoti. Rĩngĩ ũkona maretio ona rĩngĩ double taxation, rĩngĩ wiki wiki nĩ megwĩtio magoti maita merĩ, magetio Monday nĩ kanjũ na Friday. Na magoti maya maretio ĩ marĩ igũrũ mũno kũringana na biacara, ĩ kũringana na baida ĩrĩa ũrona kabiacara-inĩ gaku. Na tondũ aingĩ nĩ a biacara ici cia nyanya ĩ, biacara ici nini, biacara ndogo ndogo, ĩ ũkona andũ acio nĩ marahinyĩrĩrĩka mũno, ĩ nĩ ũndũ ũrĩa marathumbũrwo nĩ kanjũ. Ahũri a biacara ngakĩmera aheni ũtungata ũyũ ĩ, tondũ niĩ mũngĩhe ũtungata ĩ, ndĩ mũndũ mũteteri wanyu ũngĩhota kuona igoti ta rĩrĩ ĩ nĩ rĩacoka thĩ rĩa kanjũ, na ona ũrĩa mũhũri wa biacara wĩ thĩ mũno ĩ, ũrĩa wa maica ma thĩ, tũmwehererie igoti. Ĩ tũmwehererie igoti na nĩgetha ahote gwĩteithia. Na rĩu ningĩ ngacoka ngamera ũhoro wa thoko, sorry, ngacoka ngamera ũhoro wa thoko. Gĩthũrai tũtirĩ thoko. Na ũngĩrora matũra marĩa mangĩ ma Nairobi ĩ, nĩ makoretwo magĩakĩrwo thoko nĩ national government. Ĩ national government ũkona nĩ ĩraka thoko. Ta rĩu ona ũngĩthiĩ Gĩthũrai kĩa 45 na kĩu gĩ Kĩambu, nĩ ngwĩrire gĩ Kĩambu he thoko marakĩirwo nene mũno. Ona ũngĩthiĩ Kahũa kwĩna thoko ciakĩtwo nĩ national government. Ngakĩmera niĩ naniĩ mũngĩhe wĩra wa MCA, ũndũ ũcio no nũmĩrĩre nũmĩrĩre county government governor na nũmĩrĩre national government, tuone kana Gĩthũrai ĩ plan ya Gĩthũrai ĩrĩa yagaire mũgũnda ũyũ wa Gĩthũrai ĩ, plan ĩyo tũmĩrore, tuone harĩa thoko ya Gĩthũrai yarĩ yakwo. Ĩ tondũ no mũhaka plan ĩyo ĩkorwo hena harĩa hatuĩkĩtwo nĩho thoko ĩyo ĩgwakwo, ona korwo no hatuĩke plan ĩronania haha nĩho thoko yarĩ yakwo na nĩ hangirambirwo. Ĩ tondũ rĩngĩ nĩ gũkoretwo na ngirambing, ũkona mĩgũnda ĩthiĩte ngirambĩtwo handũ hothe nĩ hake, ĩ no tũkĩrĩimu ĩ tondũ hangĩgĩkorwo area ĩyo yarĩ ya thoko ĩ, ndũĩ nĩ tũbatiĩ thoko ta ĩyo tũgĩake. Na ngakĩmera niĩ no nginyĩre nginya plan ya Gĩthũrai, tuone ũrĩa ĩhana, harĩa thoko ĩngĩtuĩka nĩ yarĩ yakwo ĩ, tuone kana no twake thoko tũnyitanĩire na thirikari nene ya bũrũri na county government, nĩgetha thoko ĩyo ĩngĩakwo ĩ, inyuĩ mũrenderia rungu wa thitima, inyuĩ mũrenderia gũkũ rungu wa thitima, mũraurĩrwo nĩ mbura na kwarĩrwo nĩ riũa ĩ, na kando ya barabara ĩ, nĩwona thoko ta ĩyo ĩngĩakwo no muone handũ mũngĩthiĩ mũkarutagĩra biacara cianyu na mũrutagĩre handũ biacara cianyu ĩ environment njega ũguo. No ngakĩmera ihinda-inĩ rĩrĩ ĩ, nĩ ndũgamĩte nao tondũ ti thoko ndĩgĩakĩtwo na nĩ kũgeria, ĩyo nĩ follow up, ĩ nĩ ũndũ ingĩgeria gũthiĩ kũrĩa kũrũĩrĩra. No ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ngũrũgama nao, ona acio marenderia kando ya barabara, ona acio marenderia thitima-inĩ, tondũ nĩ kĩhoto kĩao kũruta biacara icio, tondũ hau nĩho ũretha mũgate waku, irio ciaku cia mũthenya, family yaku na andũ aku, hau nĩho ũramethera. Ũguo ngakĩmera Ũndũ ũngĩ nĩ biacara, na magakĩkena mũno makĩigua no ndũgame nao nĩgetha mahote kũhũra biacara icio ciao gũtarĩ mũndũ ũramagia. He kaũndũ ngwenda ũmũrĩke na njĩra ĩmwe nene mũno makĩria, ũhoro wa ũnyui wa njohi na ndawa cia kũrebia. Ngwĩciria ũngĩingĩrĩra bara ĩrĩa ya rũgongo ya Gĩthũrai rĩ, ũngĩtua gũtara irabu kwanjĩrĩria thaa ici no tũrĩkirie kĩndũ thaa 4. Irabu nĩ nyingĩ mũno makĩria, na ndirahũra kĩrabu kĩa mũndũ, ona gũtirĩ rĩtwa njũĩ ona rĩmwe ingĩgweta haha. No ruo na maithori nĩ atĩ ciana citũ iria nini, nyanake citũ nĩcio tũkoraga cihũrĩte kũrĩa, tũirĩtu tũrĩa twauma thukuru form 4 na angĩ nginya class 8 nĩ ũrakora me kũrĩa, angĩ nginya nĩ mambĩrĩirie kwĩyendia kĩmwĩrĩ. Hihi anake aya nĩ mwĩhoko magĩte, nĩ mawĩra magire, thĩna nĩ kĩ na ũkorwo ũkĩrũa atĩa na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia? Ah, nĩ njuge anake acio ĩ na no makoretwo na insecurity ĩ rĩngĩ ũrĩa ngwarĩtie ũhoro wa insecurity, kona anake acio rĩngĩ nĩo marathiĩ makagu ĩrĩ tũmaũndũ ta tũu ngugaga ĩ anake acio amwe nĩ athomu, no makĩaga mawĩra ũguo na njĩra hau oria kwaga mwĩhoko, makaga mawĩra, na rĩrĩa maga mawĩra ĩ ũkona anake acio nĩ manyitana rĩu company ĩyo ĩ company icio na mambĩrĩria kũingĩra ciĩko ĩ ciĩko icio rĩu ũragweta, ciĩko cia ũnyui wa njohi, ndawa icio cia kũrebia, bangi na kĩ, ũkona nĩ maingĩra maũndũ-inĩ macio nĩ ũndũ wa kwaga kĩĩrĩgĩrĩro ĩ tondũ rĩu nĩ wagire kĩĩrĩgĩrĩro, meciria maku nĩ idle na ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũngĩka, rĩu no ũthire ũgĩke maũndũ ta macio, na magacoka rĩu maingĩra maũndũ-inĩ macio ĩ makaingĩra nginya toguo rĩ amwe crime ĩ crime ta ĩyo ndĩrageria kũgweta. Ũndũ ũcio naguo nĩ ũndũ ũmwe ngoretwo ndĩũrorete, ndĩũmũrĩkĩte mũno, na nĩ ngoretwo ngĩra anake acio na rĩrĩa twacemania nao, tondũ nĩ njaragia nao ĩ rĩngĩ nĩ ũgũcemania nao acio manyuĩte ĩ ũkamakora na kũu, angĩ ona nĩ arĩa methecaga, ndũĩ kũrĩ ona nginya methecaga nyamũ icio, ũkamakora na kũu maikarĩte oro ũguo ĩ nĩ andũ ũrona nĩ wamechanganyikiwa, nĩ wamechanganyi ona ũkĩmahoya kura ĩ nĩ ũrona mũndũ ũyũ ndaremenya. Rĩu ĩ nĩ ngoragwo ngĩmera atĩrĩrĩ, gũkĩmaiguĩra tha na kuga atĩrĩrĩ, ici no ciana cia andũ, na ngauga niĩ korwo no thurwo ĩ anake ta acio no menye ũrĩa tũngĩka. Wa mbere, arĩa mangĩkorwo no tũrore ũhoro ta wa rehabilitation, tondũ kũrĩ mangĩkorwo ĩ marĩa thũku makĩria, ĩ magathũka makĩria atĩ mũndũ ũcio no ngĩgeria kũmwĩka counseling ĩ nĩ ekũrema unless athiĩ process ya rehabilitation. Ngauga ũcio nĩ ũndũ ingĩciria twĩna MP wa Kasarani ĩ na atongoria arĩa angĩ mangĩthurwo Nairobi ĩ tuone kana no tũthondeke rehab ĩ tũgĩe na rehab, aya magiĩkĩte mũno kĩmeciria ĩ matwarwo thĩinĩ wa rehab ta ĩyo, na nĩgetha mahote gũteithio, tondũ rehab ta ĩyo no ĩmateithie na macokerere mũtũrĩre wao ĩna njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ĩ, nĩ ũhoro wa mawĩra ĩ tondũ angĩ matigĩthiĩrĩkĩire gũthũka ũguo mũno, nĩ mũndũ ũngĩmwethera handũ kawĩra na mũndũ ũcio atige mĩtugo ĩrĩa areka na ahote gwĩteithia. Ta rĩu nĩ ngoretwo ngĩmera atĩrĩrĩ, niĩ mũngĩthura ĩ ta acio ndĩrona rĩngĩ manyuire njohi icio mũno na bangi icio ĩ mũngĩthura ĩ no ndĩmũteithie na njĩra ĩno ndĩ ta MCA, tũrore ona ta Gĩthũrai kana no twake ta rĩngĩ ta car wash. For example, ndĩmaheaga example ya car wash kana ũndũ ũngĩ kana project tũngĩthondeka car wash ĩ mũgokaga hau gũthambia ngari na mũgathambagia ngari na shift ĩ shift, kũrĩ arĩa marathambia ũtukũ na kũrĩ arĩa marathambia mũthenya ũguo ĩ nĩwona handũ hau nĩ ũkuona mũgate waku, tondũ nĩ twa ndĩ ta MCA nĩ twanyitana tuona ũrĩa tũgũthondeka car wash ta ĩyo, na car wash ĩyo ĩ na inyuĩ rĩu nĩ mwona mawĩra na nĩ ũrĩhotaga gwĩteithia nĩgetha ume ndawa-inĩ, ume rĩngĩ maũndũ ta macio ma kwĩnji bũbũ na maũndũ matagĩrĩire ĩ ma gũthĩnia andũ. Ũguo ĩ nĩ ngoretwo ngĩmeciria na kũmera rĩngĩ ona mawĩra mangĩ, mĩeke ĩngĩ ĩngĩoneka ĩ ĩrĩa ĩngĩoneka ĩ no ndĩmanyite, no thĩna ũcio wĩkuo na nĩ thĩna ngoretwo ngiuga no ngerie kũhũrana naguo harĩa ingĩhota ũhoti wakwa ĩ. Kaũndũ kangĩ nĩ gakoragwo kĩgemaine na iharo. Ah, na mũno makĩria rĩu ta kũrĩa Gĩthũrai. Gĩthũrai he handũ hetagwo Pan Pieri, ngwĩciria kĩharo kĩu nĩ ũgũkĩmenya. No ũngĩthiĩ hau na ta thaa ici rĩu toguo kurĩte ona ndiũĩ kana no gĩthakĩrwo, tondũ rĩu gwakiura nĩ ndoro ndoro ndoro. Ngĩenda kũmenya hihi wathurwo ta MCA bwana Ndonga, anake aitũ nĩ makona gwa gũthakĩra, na rĩu tondũ niĩ ngĩkorwo no ingĩingĩrana na mathako mũno, ndoka kũrĩa gũkĩrora mbĩtĩka iharo-inĩ rĩ, nĩ ngũkorwo ngĩona andũ mareyũkĩrĩria na andũ tũngĩtũma nginya kũrĩa thĩinĩ wa mĩthako ya kĩmabũrũri. Ah, ũndũ ũcio waria mwega mũno, nĩ ngoretwo ngĩaria mũno ũndũ ũcio na rĩrĩa ndĩrarĩria anake ngamera wa mbere mangĩthura, ũcio nĩ ũndũ ingĩiga kĩbaũ mbere. Ũhoro wa kĩwanja kĩu, na kĩwanja kĩu nyambe nguhe ka history kanini, ndikwenda tikwaria ndĩraria mũno, ka history kanini. Kĩwanja kĩu nĩ gĩkoretwo, nĩ ngwĩrire ũhoro wa grabbing. Ĩ ndakwĩra ona plan ya Gĩthũrai ingĩthurwo MCA no nyende ndĩmĩrore wega, ĩmenye ũrĩa public utilities, ũhoro ũcio wa public utilities. Kĩwanja kĩu nĩ gĩkorete gĩkĩenda kũgrabwo, attempt igekwo, many attempts to grab that kĩrĩa playground ĩyo. Na niĩ ndĩ mũteteri wa ihoto cia mũingĩ, anake acio nĩ ndũgamĩte nao mũno kwa mĩaka mĩingĩ, kwa mĩaka mĩingĩ ngarũgama nao kũgeria kũrũa na gũtetera kĩwanja kĩu. Ona gĩkĩhana ũguo akĩgweta, tondũ gĩtirĩ nyeki kana kĩ, no nĩ waigua ona danger nene nĩ kĩwanja nginya kwenda gũthiĩ ũguo, ngarũgama nao tũkarũĩrĩra kĩwanja kĩu ndĩ ta mũteteri wa ihoto cia andũ na ihoto ciao. Na nĩ ndirikanaga ona ta hĩndĩ kĩambĩte gũtuĩka nĩ gĩgwakwo, tũgĩka nginya demonstration, ĩ tũkĩbanga demonstration yarĩ nene mũno Gĩthũrai, na thigari tũgĩtũmĩrwo thigari na gũkĩrathwo anake atatũ. Na kwarathwo anake atatũ ĩ matiagĩkuire, no aciari ao nĩ niĩ ndametheire wakiri, na ndatwarire aciari ao nginya kawakiri wĩtagwo James Orengo. Ĩ tondũ niĩ activism ĩrĩa ngoretwo ngĩka, andũ arĩa twanakorwo level ya kũruta wĩra nginya Orengo nĩ tũkĩoyaine nao, na andũ na andũ arĩa manakorwo thĩinĩ wa activism, ngĩoya aciari acio ngĩmatwara kwa Orengo, arĩa ciana ciao ciarathirwo, nĩgetha mahote kĩhoto kĩao gĩkinyĩrwo. Ngwenda kuga nĩ hakoretwo na attempt ĩyo ya kũgrab kĩwanja kĩu, na nginya ona rĩu mũthetho ũcio ndũrĩ wathira. Na nĩ ũndũ ngoretwo ngiuga wona ndathurwo na ngacua anake aya ĩ kĩwanja kĩu ĩ na plan ya Gĩthũrai na maũndũ macio mothe nĩ maũndũ ĩ ngoretwo ngiuga nĩ ngahe kipaumbele kũmarora. Ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, hau waiga ĩ kĩwanja kĩu nĩ tũkoretwo ona ngĩciria atĩrĩrĩ, ingĩthurwo MCA, kĩwanja kĩu tũngĩgĩthondeka atĩa nĩgetha gĩtuĩke kĩwanja kĩega? Ĩrĩ ũguo waiga nĩ ndoro na kĩ tũrore kana ona no kĩhandwo nyeki kana ũrĩa kĩngĩthondekwo gĩtuĩke kĩwanja kĩega gĩa gũthakagĩrwo nĩ anake aitũ, na aingĩ mena iheo o toguo oiga, aingĩ mena iheo icio ũthaki wa mũbira, atĩ anake ta acio na no mathiĩ mahaice ngathĩ nene ĩ thĩinĩ wa kimataifa, toguo oiga. Ngakiuga nĩ kĩndũ ndĩciragia kĩwanja kĩu ĩ heni MCA, na nĩ mũĩ no ndĩmũteteire, na nĩ tũkoretwo na inyuĩ anake aitũ, kĩwanja gĩkĩ tũgĩthondeke wega. Ona tũgĩire nĩgetha ya nĩgetha ona anake aitũ arĩa mahota kũhotana mĩthako wega makambatĩra. Nĩ wega mũno makĩria. Tũrathiĩ ihenya ũguo tondũ mathaa maitũ nĩ gũthira marathira. Mwerekeri witũ hakuhĩ kũnyingata gũkũ. Okay, sawa, sawa. Nĩkĩo tũragĩteng'era ũguo, na nĩgetha tũkorwo tũgĩkaba maũndũ maingĩ ũrĩa tũngĩhota. Ũndũ wa mũico mũno makĩria ũrĩa ngwenda tũmũrĩkĩri, Gĩthũrai ti ya Mũgĩkũyũ, Gĩthũrai ti ya Mũjaruo, Gĩthũrai ti ya Mũbaruhia, nĩ cosmopolitan, ĩna mũndũ o wothe. Na tũrĩ ihinda rĩa gĩthurano, na andũ aya aingĩ arĩa mokĩte kũmatha rĩ ti acũcũ, njiguaga ĩtagwo rural to urban migration. Nĩ mbeũ njĩthĩ, nĩ ithuĩ tũkĩte gũkũ. Ah, na nĩo marahũthĩrwo ũru harĩ gũikia mahiga, kũrumana na kĩrĩa kĩngĩ. We ta mũtongoria rĩ, ihinda rĩrĩ rĩa campaign thutha wa gĩthurano rĩ, ũbangĩte atĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩ gũgũkorwo kwĩna thayũ? Ah, nĩ ngoretwo ngĩmera atĩrĩrĩ, bũrũri wĩna bata gũkĩra siasa. Bũrũri ũyũ witũ wĩna bata mũno. Siasa ciũkaga na igathira, tũgathiĩ ithurano-inĩ na igathira, no bũrũri wa Kenya ũgũtũra ũrĩ bũrũri wa Kenya. Na tũngĩcina bũrũri witũ tũtirĩ na kũndũ kũngĩ gwa gũthiĩ. Tũtirĩ na kũndũ kũngĩ. Nĩ ngoretwo ngĩmahunjĩria ũguo na ngamera kĩrĩa tũrenda nĩ thayũ, na ngamera ni reke tũtige gwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo na kũheo mbeca igĩrĩ, ũkaheo 100 rĩu kana magana macio merĩ atĩ ũgathũkie mũcemanio wa mũndũ kana ũthiĩ ũgeke kaũndũ karĩa gatagĩrĩire tondũ nĩ wahũthĩrwo. Mbeca icio ti mbeca. Rora mũtũrĩre waku na ũrore ũthure mũtongoria ũrĩa ũngĩrehe thayũ, tondũ kũndũ gũtarĩ na thayũ gũtirĩ maendeleo mangĩoneka. Ĩyo na maendeleo maya tũrauga no ũthii wa na mbere tũtangĩkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe kana ũguo. Nĩ ngoretwo ngĩgeria kũhunjia thayũ ihinda-inĩ rĩrĩ tũreka campaign, na ona thutha wa gĩthurano ũcio noguo thayũ ũrĩa mũtongoria wothe ũreĩta mũtongoria ĩ wothe sort abatiĩ gũkorwo akĩhunjia nĩgetha tũcokanĩrĩrie bũrũri witũ. Nĩ hega mũno makĩria. Ah, rĩrĩ rore kamera ĩrĩa sekendi 30, ndũgakĩrie sekendi 30, ũkorwo ũkĩhoya kura kũrĩ mũikia wa kura wa kũrĩa Gĩthũrai gĩa 44. Ĩĩ, nĩ nda kũrĩ mũikari wa Gĩthũri, ndoka harĩ we ihinda rĩngĩ na ndakwĩra ũhe kura yaku, rũgama na niĩ, reke nduĩke MCA wa itũra rĩu. Marĩa mothe ũraigua ngĩaria ndĩ ready kũmaruta. Ndĩ mũndũ ũkoragwo amwendete mũno na mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai, na nĩkĩo ndĩrauga ngauga atĩ gĩa na imani harĩ Mũtua atĩ wamũhe kura yaku, kura ĩyo ti kũra ĩkũra. Nĩ wega mũno na Ngai amũrathime. Asante sana Bwana Joseph Mutua Ndonga, tũgũkwendithĩria mawega na ona wagĩthurwo rĩ, wakĩgũra mũraũ rĩ, ndũkambatie icicio. Aca, ndingĩ. No tũgũgwĩta o rĩngĩ na tũgũkorwo tũgĩcemanangia nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ andũ a Gĩthũrai nĩ kwagĩra, na atĩ wera mũndũ ũhoro wa Gĩthũrai arĩkwĩraga niĩ njũke kũu ngaborwo. Ũthondeke hau mũno, hau mũno ũkorwo ũkĩrũnga wega mũno makĩria. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria ndĩrakena mũndũ ũgwĩtwo Kari Steve Ruiru bypass arauga twĩ hamwe, mũndũ ũgwĩtwo Virginia Muthoni kuma kũrĩa Gĩthũrai gĩa 44 arauga mũtongoria ũcio nĩwe tũkwenda, mũndũ ũgwĩtwo Kari Steve agacoka o rĩngĩ, mũndũ ũgwĩtwo Mũhĩa wa Kandara akiuga nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria, mũndũ ũgwĩtwo Mũhĩa wa Kandara, asante Maina wa Nyĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Mose wa kũrĩa Zima, Shakila Paul arauga twĩ hamwe mũno makĩria kuma kũrĩa Thika Makongeni, mũndũ ũgwĩtwo Naomi Mwangi Narok Inn, Kamau DK wa Kaimbaga, asante sana Shakila Paul na Sam Kush, mũndũ ũgwĩtwo Isaac wa Sharagita arauga twĩ hamwe, mũndũ ũgwĩtwo Peter Kimani wa kũrĩa Umoja 3 Baraka Estate twĩ hamwe mũno makĩria, Joseph Wairia arauga twĩ hamwe, nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria, Ann Balton Singer na andũ nĩ aingĩ mũno makĩria, na nyarari ĩgwĩtwo Jano Jane wa Gĩthũrai arauga twĩ hamwe mũno makĩria. Ndageria gwetha ĩrĩa tũtathomete, nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria. Na ndĩrakĩona mũndũ ũgwĩtwo Beth Ng'ang'a aranjĩra twĩ hamwe mũno makĩria kuma kũrĩa Elbagon, asante sana. Na njamba ĩgwĩtwo Ben Kinyozi, nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria. Hau niho tũgũkorwo tũgĩtirĩra tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ, mũthĩ wa kerĩ, tũgacokia ngatho cia mwanya nĩ gũkorwo ũgĩtũrũmĩrĩire kuma rĩrĩa tũkĩambĩrĩirie thinacara cia rũcinĩ nginya rĩu ĩkĩrorete kwĩhanda thaa 3. Ngakiuga nĩ ngatho cia mwanya nĩ gũkorwo ũkĩrĩ hamwe na ithuĩ. Ndikiuma ndĩ wika thabarĩ-inĩ ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩrĩa ĩihũrĩte heho, ngwĩciria ndĩruma haha no kahundi ngwetha nĩguo njiguaga Jose Valencia agĩgeta, no ko ngwethana nako nĩgetha tũkĩrũe na heho. Jose Valencia nĩwe mũhũri witũ wa mbica, nĩwe engineer na ndathakaga na wĩra nake mũtwerekeri etagwo Ibrahim Mushiri kuma kũrĩa kaunti ya Murang'a the county, nake njamba ya wĩra ĩrĩa tũkiuma nake mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Wambũgũ wa Gĩcukĩ rĩakwa, naniĩ etagwo Kamau wa Gĩthĩnji ũtindie mwago.